Kiharo-inĩ kĩa Dedan Kimathi Nyeri, aikari a Nyeri magĩkũngũĩra mũthĩ wa Jamhuri. Atongoria matiganĩte matongoretio nĩ seneta wa Nyeri Mutahi Kagwe na munini wa gavana Samuel Wamathai moima igongona-inĩ rĩu, kũrĩa seneta Kagwe oririe thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti ĩyo yake nyũmba ya kĩrĩu kũrĩa andũ marĩthiaga gũthoma na kwĩrorera maũndũ marĩa andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi magereire. Kienda Amerika pale Virginia, wale watu ambao walikufa katika vita ya Vietnam, 56,000 people, majina yao yote unaweza kuyaona pale Washington, imeandikwa kila jina. Na kuo mwena wa Kiambu kiharo-inĩ kĩa Nduberi, mambura macio nĩ matabanirio wega kũrĩa gũtongoretio nĩ gavana wa kaunti ya William Kabogo. Kabogo nĩ oririe arĩa marenda itura meke kambeni ciao na thayũ, mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ anene a thirikari. Lakini mimi na timu yangu ambayo nimeintroduce, we are already putting measures in place kuhakikisha kwamba hakuna kikundi, wakati mheshimiwa yeyote anaomba kura, hakuna kikundi kingine kitatoa kando kuja kuharass yeye. I want to encourage each and every person, ukisikia unataka uongozi, feel free to go for that leadership position. Tũgĩthiĩ kaunti ya Kirinyaga, aikari a kaunti ĩyo nĩ mekinyire kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya gũkũngũĩra mũthenya ũcio, kũrĩa komishina wa kaunti ĩyo Gilbert Kitili ona akĩgire matiko-inĩ nĩ ũteti na no nginya abitha a borithi marute wĩra kũringana na ũrĩa katiba ĩrauga matekwenderera ukana ũũ. Na naomba wanasiasa, sisi kama watumishi wa serikali, hakuna siku tutapigana vita ya mtu binafsi ya kisiasa. Wewe pambana na siasa huko, mambo ikiwa ngumu, usipenduke useme security. Na kuo kaunti ya Naikuru, mambura ma mũthĩ wa Jamhuri nĩ matabanirio kĩharo-inĩ kĩa Afraha, na gavana wa kaunti ĩyo Kĩnũthia Mbũgua nĩ anyitanĩire na aikari a kaunti yake na macokeria ngatho nĩ kũiga thayũ.